Kĩganda gĩkĩ gĩakirwo kĩrĩ ũteithio waki-inĩ wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa, no ĩndĩ kũrĩ aikari a itũra rĩa Mĩrira gĩkoretwo kĩrĩ maithori. Mĩrurumo mĩnene ya baruti ikĩenja na kũhũra mahiga marĩa macokaga gũthĩo kagoto ithingithagia nyũmba o hamwe na kũmomora nyũmba ciao. Hĩndĩ ĩrĩa baruti yahũrwo nĩ tondũ wa mahiga marĩa mena bata namo, nĩ ĩroka gũtũthingithĩria nyũmba na igatuĩka cia gwatũka mũno, na hathara ĩyo ĩgatwarĩrĩria tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ũrĩkĩtie yatuĩka nĩ yambĩrĩria kwomoka, wacokio na thutha. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩkĩagithia aikari toro arĩa maronete nĩ kaba kũrũgamia mĩhang'o ĩno handũ ha kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Kũrĩa twĩna mathĩna, okorwo ta nyũmba citũ kũmomoka, okorwo ta mĩgũnda itũ kũgera maĩ ĩgathũka, okorwo ta ng'ombe citũ igĩthiĩ ikanyua maĩ macio igatuĩka nĩ irakua, matũthikĩrĩrie. Makaya ma aikari magucĩrĩirie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ hamwe na maabitha a honge ingĩ gũtabania gĩikaro na mũingĩ na mwene kandarathi gwetha kĩhonia. Mateta maya maitũ nĩ maiguo nĩ kũmenya atĩ thirikari ĩ thutha witũ, andũ aitũ a Mĩrira na a Mbiri makĩrĩra nĩ harĩ mũndũ ũramaigua nĩgetha mahingĩrio merirĩria mao. Mwangi eranĩire atĩ ministry yake nĩ ĩgũtigĩrĩra mateta marĩa aikari menamo nĩ marũmbũiyo nĩ kambuni ĩno. Nduthũri citigũcoka gũtuthũrwo andũ materĩtwo. Twacoka twaiguanĩra andũ acio mena claim, chief nĩ agũthiĩ round amenye kana othe nĩ mandĩkĩtwo na list ĩyo ĩtuĩke ya kũneanwo kũrĩ contractor. Na twauga NEMA office nĩ magũka nao marore mateta marĩa makĩrĩ kuo ma gũthũkia wa mazingira na maiguanĩre na contractor ũrĩa magwĩkwo. Na wa kana na wĩna bata mũno kũrĩ ithuĩ nĩ atĩ nĩ mabatire gũkorwo mena license ya kware. Oho wabitha ũyũ nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ andũ kĩũmbe na makambuni marĩa maratwarithia na mbere wenji wa mahiga gũtigĩrĩra nĩ maheo marũa nĩ honge iria ciagĩrĩire. Royalty yarĩhwo itũra rĩrĩ nĩ rĩbatire gũkorwo rĩkĩheo gĩcunjĩ gĩa 10, 10% ya mbeca iria ciarĩhwo nĩ andũ aya marenja kagoto gũkũ. Ningĩ nĩ mabatire kũrĩha 20% kũrĩ county government ĩke project iria cirenda, nayo thirikari nene ĩkorwo na 70% ya royalty yothe ĩrĩa ĩrĩhĩtwo. Ona thengia wa mũingĩ gũkorwo na mateta kĩondo rita kũrĩ kambuni ĩno, ugĩte nĩ ũranyita mbaru tabarĩra iria iratwarithio na mbere mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mĩrira, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.